ake agikihanda gituge handai ha na muhande handa itu mukenete hinya Simamisha straight. Simama hivyo juu ya kamera. Aya, asante sana. Rekei tuhoe. Twagoca Ngai ithe na roho na Jesu mwathani Ngai ithe witu. Mwathani arogocwo. Koguo ni wega ni tondu twahanda mwiri wa mwathi. No ni ukariuka utari wa kugutha na nigetha ukaguranirio kana ukaheo muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni undu ucio ndira tuthome kĩrĩkanĩro kĩa Ngai o tũkĩneagwo tĩri hau tondũ tũtiraikara thĩinĩ wa kĩambĩrĩria iria tũmĩnakana rĩu atĩrĩrĩ irio ciaku-rĩ gĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo we ũrĩ rũkũngũ no ũgacoka rũkũngũ atungatĩri kwĩna andũ a mũciĩ me hakuhĩ ni moe tu. Ndio tunataka tuikanike hamwe. Tusongee wazazi wasimame. Tafadhali. Tusonge tu wazazi wasimame. Tafadhali. Na kupitia ikieta ili tutaugete nigala tukire shaki. Shosho mwathi. Kilomita iliyo pia na giciko. Okay, acho hau tumane. Na thutha. Kana na kutika ikie, tuikanike hamwe. Haya. Nemare kitu koya. Nakema kweli huko tutakata. Ndio tunaenda. Mokani ha. Ngereria hii. Wali na mtanga ukaribia hapo. Tokuga teri ocoka teri, rukũngũ rũcoke rũkũngũ. Ega wa mwathani ũcokanĩrĩre. Ndio njura kĩrĩte mũthika. Njura twa mũthika. Ona yo. Njura twa mũthika. Thank you.